Ica ikuhĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra ageni a ikĩro cia igũrũ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Ica ikuhĩ marĩ Prime Minister wa India Narendra Modi na Prime Minister Benjamin Netanyahu wa Israel. Muthenya wa kiumia tarĩki 17 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, o rĩngĩ bũrũri nĩ ũratanya ageni matanyihĩire 7,000 kuma mabũrũri matiganĩte, arĩa nĩ hamwe na atongoria a mabũrũri matanyihĩire 20. Meharĩria ma kĩgomano gĩkĩ nĩ maambĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩno gũtigĩrĩra atĩ ageni nĩ manyitwo ũgeni na njĩra ĩgwete. Arĩa marenda gũkorwo magĩtonya nyũmba-inĩ ĩyo no nginya makorwo na rũtha na ibandĩ cia kuonania atĩ nĩ etĩkĩrie gũkorwo kuo, gũtigĩrĩra gũtirĩ watonya na njĩra ya Google. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene nĩ abitha a borithi, kanjũ na makĩria ma abitha a mwanya a UN. A Kenya ona thirikari nĩ marongoreirie kũgunĩka makĩria kumana na kĩgomano gĩkĩ, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ magakaya gĩtũmi nĩ tondũ he barabara cigana ona ikahingwo hĩndĩ ya kĩgomano kĩu. The conference which will start this weekend, that is on 17th up to the 22nd of July. Us as an organization of the command of Nairobi Traffic, we have come up with a traffic plan so that we make sure that activities can continue despite this particular conference. And what we are saying that for it to be a success, we are creating a red zone as usual, so that we have very few, especially motorists using that place. Those ones who are actually destined for this function. Imwe cia barabara iria ikahingwo nĩ Parliament Road, Harambee Avenue, Taifa Road, City Hall Way, Standard Street, Mama Ngina Street na Wabera Street. Ũgitĩri ũrĩa wĩigĩtwo thĩinĩ na nja wa nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya KICC ona ũgemu ũrĩa wĩkuo nĩ kĩonereria kĩega kĩa mũgeni wetereirwo. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Ken wa Kũraya.